going through mwihoko ucio uritwo niguo ni ureciria ni ugukorwo ihinda-ini riri utravelete ugakorwo rigi wi America kana ko ni ureciria ihinda ta riri ni ukuhingurite kambuni no riu urakorwo na maundu ni kuhitana mahitanite. You are not alone. Ngai arakwira tiga gwitigira ndi hamwe na inyui, tiga kumaka amuni Ngai wanyu ni ndi mu magiriria na ndi muteithagie ni ndi mugitagira na ndi muhonokagia. Ucio ni Ngai. So number 1, you are not alone. Always remember what mwihoko, you are not alone. Number 2, nduriganire wata gukorwo ugiciria atiriu uguo andu othe mariganirwo niwe. Ngai ndariganirwo niwe. Iga maitho maku, iga mwihoko waku thiini wake. Mundu gwitwo Yusufu hindi iria endirio ni brothers ciake. Rugendo rwa Yusufu nozizi kuma riria arotire nginya riria atuikire prime minister rutiai ruhuthu. Ni angiakinyire kundu especially ari njera uguo one tariganire. Ni wega mwiroreri wakwa uririkane you are not forgotten. No korwo riganirwo ni muthuri waku ariganirwo niwe na agethie kuri athire wenda gutumagira ndaguteithagia, no nduriganire, ndugate mwihoko waku. Maandiko makauga atiri thiini wa ibuku ria 1 Peter chapter 5 and verse 7. Rekagiriria Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni amurumbuyagia. Rekagiriria Ngai kuo nduriganire kiri otekite ndurekereirie Ngai. God is waiting. Murekererie. Undu wa gatatu na wa muisho, always remind yourself of the thousands and thousands of many other things maria anagwikira Ngai anagwikira. Ugaikara ukiririkanagia ona wona maundu ta marituhite thaa ici wiririkanie kuri hindi wari murwaru agikuhonia, kuri hindi wari hatikaini agikuruta, kuri hindi thu cia gukiriire akirwa bara ciaku, kuri hindi ciana ciari hakuhi kuingatwo thukuru Ngai agiuka, kuri hindi mwari hakuhi kurarira Ngai agiuka. Wiririkanie wi gatagati-ini ka hatika ino wi thiini wayo ino iratumote mwihoko. Wiririkanie maundu maingi including gukorwo wi muoyo umuthi, that you are alive today. Nduri gitanda-ini gia thibitari na ukorwo gitanda-ini thibitari, wiririkanie mahinda wari murwaru Ngai agikuhonia. Remind yourself. Ngai akira ciana cia Israeli mutikanariganirwo ni kuria ndimurutite, mutikanariganirwo ni maundu maria ndimwikire. Niki hindi iria ureririkania maundu macio ni mariukagia mwihoko waku, ni mariukagia kirigiriro giaku. Ugakora atiriri ni urona tondu ihinda riu riahetukire Ngai ni arandeithirie, ona riri ni akundeithia. Na koguo always remind yourself maundu macio matatu: you are not alone, you are not forgotten, and remind yourself those things that the Lord has done for you. He shuga weta, I mean twathoma no nyende uturirikani. He wathoma Isaiah 41 verse 10 na ndathoma 1 Peter 5 and verse 7. Niguo na ona ni njui kaingi negetha turikiri kaingi turoraga ni mia kana age ingiuga, tondu turoraga twithimaga na uria turathii na muturire. Ukona riu anga ndina 30 njagirirwo ni gukorwo ndi hana na otugo tugire horo wa mahinda na season cia Ngai. Tuthi turoraga na ni urira waciarirwo wagirirwo ni gukorwo hena we ukira horo cio wa gukorwo turatwarana na Ngai na mahinda ma Ngai ri. How important is it? It's very important tondu ni guteithagia riri, ni guteithagia ku relax in life, kuhorera. Nona ure mundu akorwo na anxiety maundu nginya ukona ringi ona ni wagire focus ya life ni tondu wa maundu macio. Uririkana kiugo kiage kirauga mutikanetange ni undu ona uriku, tondu ithe wanyu ure wi iguru ri maundu macio maragutanga no zizi nimo mamuthinagia.
ni maundu macio nimo aragwiciria umenye maundu-ini mothe kana ni nginya uhoro wa kuhika na ki maundu macio mothe me kiugo-ini it is in the plan of God. Mutumia mwega auma kuri Jehova, you know, all those things marithini wa Ngai, na koguo ri ni uramenda na ni uraigua ni uramabatara, no riri eterera Ngai, eterera ihinda ria Ngai, tiga kurumanirira muno no ria we uraigua kienda. Ikara uigite focus yaku, ikara ucuthireirie na ni ureke thome kiugo kiu tukirikia, ikara ucuthireirie maundu maria mari mbere yaku. Ni Proverbs. Ni Proverbs na no kureka ndimithome na githungu tondu githungu nikio kimirutaga wega. Kiuga atiriri, ni thimo cigana? Proverbs chapter 4 verse 25. Githoma na Bible ya Good News niyo yugaga wega, yugaga atiriri, na ningwenda muthikiriria aigue kiugo giki, look straight ahead. Nona hindi ya maundu ma gutute mwihoko moka matumaga tweherie focus itu ya kuria wendaga guthie, kuria iroto ciaku ciri, ukanja kudeal na maundu macio na regis ugakora no ambao kurimo maundu macio marakwira riu ri uri kuhana rucio ndungikinya rucio nduri na rucio Maandiko marauga look straight ahead with honest confidence. No matter what is happening around you, don't hang your head in shame. Niguo akiuga no translation ingi cikauga ndukareke maundu macio makurigicĩirie meherie maitho maku kuma focus-ini yaku. Ona uguo ni kuga atiriri, undu ucio urabatara no urawenda muno no age gukorwo wikikitio umuthi, no ukorwo utari naguo umuthi, no ukorwo nduri na ngari iyo, no ukorwo ndwakite nyumba uri nyumba-ini cia gukombora, no reke maundu macio uragerera thaa ici matigagwikire pressure ya gwika undu ugutiga hatika-ini nene makiria. Thaa ici kuri na andu mena maruni mararigwo na mangika namo, tondu ni kuri undu endaga handu ha gweterera aige mwihoko wake akimenyaga Ngai no akamuhingiria, so akigeria kwiyethera. No raririkana Ibrahimu akigeria kwiyethera mwana nona thina ura wokire gwake. Riu ri na ithuĩ ni ura ndingira eroreria kwa Kameme ni ati eterera Ngai no matter the situation, eterera Ngai, Ngai no eguka. Ndukeyethere njira niguo no njire tuhinge na njira ya mahoya tucoke ugitwire uko tugata uko tugikuna nigetha tukirikiririe. Nigwenda gukuhoera mwiroreri wakwa uguo twathoma kiugo kiu thiini wa 1 Peter ati rekagiriria Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni amurumbuyagia. Ngai ni arakurumbuya, ni ararumbuya mabataro maku, na koguo ni ngwenda witikie mwanani nigetha Ngai oke hatika-ini yaku agucerere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera mwiroreri wakwa, ni njui ni kuri maundu maingi mekikite muturire-ini wake makamutiga atari na mwihoko. We ni wotuheaga mwihoko, ni ndahoya Ngai mundu wothe uranyona na ni uritwo ni mwihoko, mucokerie mwihoko wa muturire. Honia muciĩ wake, honia mawira make, honia ciana ciake, honia wira wa moko make Ngai, no tuike wa kumucokeria mwihoko no mwambararie. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Niguo riu ni njitagwo Reverend Hosea Kariuki na hunjagia na ministry itagwo Happy Church Ministries International, na no zizi ungijitikiria no ndume ngeithi ciakwa kuri mabishopu akothe our apostolic leader, our presiding bishop and all the bishops. Ni ndamugeithia ndigo kwa Kameme na ni ndimwendete muno thiini wa ritwa ria Jesu. Hunjagia guku Ruiru haria super highway, hau niho tukoragwo na hema nene muno hau, twandikite ibao nene Happy Church Ruiru, na namba ciakwa cia thimu ni 0721 895977 0721895977. Ugenda kunyona wi karibu sana hau Ruiru Happy Church, haria wahetuka haria hetagwo Kibo
haria hakuhĩ na Nips College no nyone kuu muthenya wothe na makiria muthenya wa Wednesday no uke nigetha tuhoe na wamukire mataro thiini wa ritwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ ngatho muno no tugithanirie kuruiro na tukenaga muno rĩrĩa gũgĩũka na gũkĩgayana na ithuĩ nĩguo. Thengio na nĩngenaga muno rĩrĩa yothe ndoka gwa Kameme nĩ thia njiguĩte wega rĩrĩa ndĩrona thimũ nona nĩ cianjia kũhũra nĩ manjia kũhũra rĩu muthenya wa mũthenya gũtira ngĩaria na andũ naguo nĩ ngenaga nĩ kũhe mweke ũcio tu nĩ ũheaga kamweke ga gũtungatĩra andũ Ngai amũrathime na rathime Kameme ona rathime na Kameme tũre. Amen. Asante. Mureri wa Kameme TV ino wakigwa maundu meri kana matutu maria magihota gukorwo magiguteithiriria thiini wa muturire waku nduri wika ona hota kuigwa we wika muno ukigerera maundu mau no Ngai ni aramenya na ni amoe na kigo gitwiraga gutiri undu ukimumaga na thutha koguo ihinda ria kinya ni agukorwo agigiuka ahota kuoneka ta ikarite no ni agiukaga na maundu mothe magaikorwo magiriire na nigukorwo gikunengeria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu ungingira hara thiini wa M-Pesa yaku tageria munyaka waku